Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩ mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi. Gũkũ tũretha John Kamau ũrĩa worire mĩaka 27 mĩthiru. Na nĩ aĩtaga HN kana Kamũthũngũ. Nĩ gũtua atuĩtwo. HN yumĩte John akaeka atĩ H na N. Brother orire 1996 nĩ mĩaka 27 no tũmwethaga. Tuikaraga twĩna kĩeha. No twacũthĩrĩria wathire kũtokona andũ nĩ maracoka kinya mena mĩaka 30 tũkagĩa na mwĩhoko. Ta hakwa niĩ na ndiĩ ndate mwĩhoko ndũrĩte ndĩmwetereire hingo ciothe na aciari no mamwetereire maikaraga na mathĩna kinya nĩ marwarire nĩ ũndũ wa kũmwĩciria mamwĩciragia hingo ciothe. Mbere ya orĩte John Kamau arutaga wĩra wa gũkua na taxi mũciĩ-inĩ ũyũ wa Nairobi mĩaka-inĩ ĩyo. Niĩ mũkũrũ we warĩ wa kerĩ tatwanĩtie ũguo. Kamau nĩ athomire akĩrĩkia agĩcoka agĩthiĩ kosi ya driving akĩrĩkia na akĩrĩka wĩra taxi. Abaitwo ina taxi yetagwo KLP agĩtwarwo town GPO. Ngari ĩyo yathiaga ũtukũ na yathiĩ mũthenya marĩgĩtwo be ndereba erĩ. Kamau nĩwe warĩ ũmwe rĩmwe athiaga mũthenya rĩmwe agathiĩ ũtukũ. Na kwĩ Juma ĩmwe 1996 nĩagire gũcoka kwĩ Juma. Tũgatario itherũ tũgĩe kũmwetha hanini mathibitarĩ tũgĩthiĩ Gĩkũyũ tũgĩthiĩ mathibitarĩ mothe tũkĩmwaga mamocarĩ tũkĩmwaga tũgĩikara ũguo maborithi akĩaga. Tũgatario itherũ ũguo rĩ nĩagire na akĩaga kĩa biũ. Tũgĩikara mĩeri mĩnini nĩtwathiĩ tũkamwetha. Kũratuĩka John Kamau ndarĩ na ũiguithanio mwega na andũ arĩa marutaga wĩra nake. GPO haya tuge ndarĩ o mũnini nĩ ndatiga mũciĩ nĩ ndaiguaga mami magĩthiĩ kũmũcaria makaiga ndaiguaga harĩ na confusion nĩ mahe andũ yani wĩra wake nĩ wathiaga na mbere wega. Rĩu na aya angĩ marutithanagia wĩra nĩ mamũiguagĩra ũiru rĩu makĩenda kũmũnina. Rĩu nĩguo etharire agĩthiĩ na tũtwamenya kũrĩa athire. He andũ mathianirie nake atĩ makamũgũrĩre njohi magĩthiĩ ndaiguaga mathire Gĩkũyũ. Hau nĩho onire time ya gwĩtharĩra agĩthara agĩcoka rĩu ndiũĩ kũrĩa oire ngari agĩthiĩ nginya ndagĩka ĩyo. Ngari aingĩ marĩ akwandĩko na nĩona rĩu ngari ĩno rĩ yatuĩka yao nĩ ta tuge nĩ ta yake. Tondũ nĩ angĩkorwo mũrathũkũma rĩngĩ mbeca nyingĩ rĩngĩ ekũheo acio mekũheo mbeca nyinyi nake rĩu akorwo nĩ araheo mbeca nyingĩ. Rĩu nĩkĩo hagĩire nĩ maramũiguĩra ũiru. Niĩ hau rĩu akĩambia gũcario rĩ nĩguo ndaiguaga baba akiuga atĩrĩrĩ he mwanake mahĩngĩcanĩte akamũhũra. Rĩu hau hakinya nĩ hau rĩu ndiamenyire gwathire atĩa nĩgetha moe ikinya mamũgũrĩre njohi nĩgetha rĩu mameke ũrĩa megwĩka nake. Orire atĩa na orĩire kũ? Kũorĩrĩrio mami athi kũrĩrĩria rĩ na arĩa marĩ nao a itũũra rĩrĩ rĩ morĩrĩrio tondũ nĩ mamenyekire rĩ morĩrĩrio maigire ahaicire ngari agĩthiĩ. Nĩwaigua ngari yarĩ ya ithe na angĩ marutaga no marĩ andĩkwo. Koguo nĩ athũkũmaga mũno nĩ mamũiguagĩra kĩũiru. Rĩu nĩkĩo mendaga kũmweria wĩra-inĩ ũrĩkũ ũcio. Rĩu agĩthiĩ na agĩthiĩ no mũthĩ ũyũ. Kuma ora nĩ mũrĩ mwaigua handũ onekete? Mami nĩaiguire fununu mwena wa Busia na kiuma na agĩthiĩ kũmwetha. Na kinya kũu na mbica nĩoragĩrĩria mũno na akerwo marĩkũ nĩtũmuonaga gũkũ. Agathiĩ thikũ ithatũ acoka akamwaga. Twaigua fununu rĩngĩ athiĩ kinya Uganda akĩmwetha akĩmwaga. Aikara mĩaka 3 agacoka ningĩ kinya ũmũthĩ tũtitwamuona. Ndathiĩte Naivasha, Naikuru, Eldoret, mũico nĩ Busia ya Kenya na Uganda na Kitale. Rĩu taũni cia kũu rĩu ciothe nĩ ndĩmwethete. No ũrĩa andũ mangĩthiĩ maigane tuona na mũndũ ũyũ gũkũ. Nĩtwana mwana ũkaigua wĩ mũciari rĩ ũkaigua reke athiĩ ngaiguĩre. Na rĩmwe nĩathire agĩkora mwanake wetagwo Kĩmani arĩ wa relative witũ athiĩte kũu
nake marutaga nake wĩra kwendia mbembe na perereza mũno rĩ nĩguo marutaga wa mbembe nake. Ndathiĩ nĩ nderagwo mwanake ũcio nĩonekete, tondũ ona he hĩndĩ ndathiĩte Webuye, thiĩ na mbere, he hĩndĩ ndathiĩte Webuye mũkawa wĩtagwo Asimu ya Nyange, handũ ndakorire mũthuri akĩnjĩra ta thiĩ he mwanake ũrĩa nĩwe ndonaga mena mwanake ũyũ. Rĩrĩa ndathire rĩ ngĩkora mwanake ũcio nyitĩte mbica ya Kamau, ngĩmũria no mũmenye mwanake ũyũ kũrĩa arĩ. Ũcio andorire akĩnjĩra nyina wa Kamau ndĩgĩkũĩ, Kamau orire. Akĩnjĩra mbotonye harĩa ũnyue cai, ngĩmwĩra ndigũtonya, njĩra mwanake ũyũ kũrĩa athire. Akĩnjĩra githĩ ndiaiyĩraga iria gwaku ndĩ kĩhĩ, Kamau twendetie nake mbembe mũno, mena endereba wa mama Cirũ, sijui Mũkĩrĩnyaga kana Mũndũĩ, na Kamau ndarĩ kũndũ athiĩte. Tũgĩkĩra tũgĩthianga handũ handagwo Mumias, tũgĩkora anake akwendia mbembe. Ũyũ akĩmũria, nĩ twamenyana, akĩmoria mwanake ũyũ nĩ mũmũĩ? Ĩĩ Kamau. Kamau thiĩ mũkamũrore Gĩtarĩ, nĩkuo makuaga mbembe kana mbaũ. Niĩ nĩ twatiganie nake, no ndacokire ngĩũka ngĩrara gwake. Ndathiĩ ha mũndũ wetagwo Mũkũrinũ, akĩnjĩra mwanake ũyũ akĩigũraga mbembe ha mũno, mena mũtumia wĩtagwo mama Cirũ. Rĩu kumanagia na hau handũ hau nĩndathire maita matatũ makĩnjĩra ndarĩ acoka gũka rĩngĩ hau. Na hĩndĩ mami athiĩte nakuo akĩheo thimũ namba ĩyo yake ya thimũ akĩndehera, ngĩkĩra thimũ yakwa akĩhũra, ngĩmwĩra nĩwe Kamau? Ndĩ niĩ Kamau. Ngĩmwĩra niĩ Wanjikũ wanyu. Anjũririe atĩrĩrĩ, Wanjikũ witũ kana Wanjikũ wa Rũitũgitũ? Ndĩ cousin yakwa wĩtagwo Wanjikũ wa Baitũ Mũkũrũ. Na gĩtũmi kĩanjũria ũguo nĩ rĩrĩ, akiuma gũkũ rĩ nĩ atigĩte thauti yakwa ĩ njega, tondũ acokire gwĩkwo radiotherapy tondũ ndĩ na cancer, thauti yakwa ĩgĩthũka. Rĩu aiguĩte thauti ya sister yake, thauti nĩ yacenjia. Na hau nĩho amenyaga Kamau witũ muoyo. Twanjũririe, we nĩ Wanjikũ witũ kana nĩ Wanjikũ wa Rũitũgitũ? Twatigire thauti yakwa ĩhana ũguo. Ngĩmwĩra nĩ Wanjikũ wanyu, thauti yathũkire, ndathiĩ radiotherapy Kenyatta. Rĩu kuma hau thimũ ĩyo ĩkĩona ĩkĩũra, tũtacoka kũnyitana nake rĩngĩ. Marĩ na mwĩhoko ona mĩaka ĩthiĩte no arĩonekana. Niĩ nĩ nyonaga atuaga thũ ciake nĩ citũraga, akaigua hinya gũcoka. Tondũ ageragia gĩkuũ rĩ, no atige muoyo gũcoka gĩkuũ-inĩ kĩu rĩngĩ. No niĩ ngĩmwĩra harĩa arĩ acoke, tondũ ũcio njiguaga amwe nĩ makuire, matitũraga. Niĩ njiguaga Kamau witũ agĩcoka rĩ, niĩ ona ndiũĩ ndiũĩ gũgĩthiĩ atĩa niĩ. Tondũ tũgĩthĩnja ng'ombe tũmĩige thĩ tũrĩanĩre ithuothe, twĩte andũ a itũũra othe. Tondũ thĩinĩ wa story ĩno rĩ nĩ hagĩire na mĩario nĩ andũ a itũũra mĩingĩ mũno, makiuga mwana ũyũ witũ rĩ endio gĩthomo-inĩ kĩa Ngoma, baba witũ agũre ngari. No ũira wa ma ngari ĩyo yarĩ kuo nginya Kamau ekuo, yarĩ KLP. Mĩario yarĩ mĩingĩ mũno mũno, na ĩgĩtherema mũno itũũra rĩrĩ gima, atĩ mwana witũ endio gĩthomo kĩa Ngoma, no ũguo tiguo kwarĩ. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ John Kamau Mũcene. Kamau, nĩ niĩ mwĩhaki wanyu ũrĩa watigire mũnini. Oima. Kamau witũ ongoro ũyũ ũtũraga muoyo. Niĩ ndĩ mwarĩ wa nyũkwa Wanjikũ. Na wokaga gwakwa ũgĩcaria mũtu wa ndũgũ nake, wokaga gwakwa arĩ neighbor yakwa. Ingĩkwĩra ũcoke mũciĩ, tondũ ũcio mekwendagĩra rĩu nĩ mathire, nĩ makuire. Acio aku nĩ makwendete mũno. Baba witũ nĩwe nĩ arwarire, mami nĩ arwarire. Mũico ũkĩgĩa ihoru, ũkĩgagaya, kinya kagetu gaciarire nĩ kega mũno, nĩ gathaka mũno, getagwo Ani, nĩ gatũraga. Nĩ kũrĩ baba wathire kũ. Ciugo cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, tũkaga njĩra gũcokia. Ririkana matũgĩthiĩ nawe ũkanjĩra ndĩ kairĩtu kega mũno na ndikanangĩrwo mũtũrĩre nĩ anake. Oi Kamau, rora ũcio watigire mami na dadi, ũgĩtiga Wanjikũ, Kamau, Ng'ang'a, Kĩnũthia. Aciari aku marĩ oho nĩ marakũbatara.
Uiona andu aitura maturite na mahoya magigwita ucoke mucii. Kamau ni nie Jecinta Muthoni Mucene ni andu ainoro mokite guku ni gugucaria turagucaria. Please Kamau hari ungikorwo ri no ri ungikorwo aiguite uhoro wa Kamau ndanoka na kou andu aria muranjigua a Busia twanaria na inyue na tukaheana namba. Please Kamau ni ndagwita uke thoguo ni arwarire ona ni ndarwarire arthritis ndihotaga guthie wega. Please ni ndaguthaitha uke na twi guku mucii. John Kamau Mucene kuma mwena wa Waithaka Dagureti guku Nairobi. Miaka 27 ni miaka mingi utekumenyekana na kuria wathire. Mami wanyu ena kieha, baba wanyu, ciana cianyu na andu othe makui. Miaka yo ni mingi muno makiria andu matoire na kiagago kia ni ugacoka kana ndugacoka. Watigire nginya gibande giaku guku kwanyu. Riu ni ugubatara waranirie na family yaku. Ni ugubatara gucoka mucii na nigetha gikeno gia family yaku gicokererie. Wathire ku John Kamau Mucene, coka na mucii. Njĩtagwo Simon Kibe.